ya kunyarira thu ciaku agikorwo ndugukorwo na mibango ya guconorithia ria mana guconorithia na ngikorwo ni ugukorwo na mibango ya kumohera ona gukenagia Ngai tondu ngwiraga kugunika gwaku kana gukorwo gitugira gwaku ni gukoragwo na githimi kiumaga iguru kwi Ngai atiriri ura ugutugira ri wiciragia ate tondu Ngai ni athomaga meciria-ini maku wiciragia ate riri urona mweneni wa gutugira wiciragia ndakinya nawe thu iyo yakwa ni kanyona wiciragia nawe ndakinya mundu ucio wanjikirio na nona ni akona undu ni atia wiciragia tondu meciria maku nimo megutuma utugire ona makiria muno ni kuohanagira kuingi muno makiria kwa brothers and sisters cousins andu magakorwo magatiga kuhanda rumena tigaga kuhanda tho mbegu ya rumena kwi family cianyu na muno ni kwaragiriria andu na ciana ciaku tigaga kuhanda mbegu ya rumena kuri ciana ciaku tondu mbegu iyo uhandaga ni gutuma matugire kana mage gutugira ungimonagia ni magirire kwendaga ona thu ciao ni urikenagia Ngai na ni uritumaga mabarare ona hindi ciothe. Good morning titago gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni gwendete muno makiria itikira ate wi murathime itikira ate kuri urathie ni kunene na witikire ate kiria gi thiini waku gitingi kunderio ni mariorona mbere yaku. Hallelujah. Ate kiria ki thiini waku kiria andu matangiona makuroraga nguo magakwira magakurora uthio waku magakunyira makona gutire handu umire no uria wakumbire ugire kiria ndagwikirire thiini wa ngurunga ya ngoro yaku ni kinene gukira andu uria marona riu ugwika atia ni gwitikia na kwambiriria karugendo ga ikinya rimwe tiga kwambiriria gwiciria rugendo rwa ikinya 50 utari wambiriria undu umwe kure mistake imwe njiraga andu makiambiriria gwaka nyumba ndukanathie guria mwene nyumba wakire nyumba nene ati wambiri nyumba ino yarire ta mbeca cigana uguo na nduri nginya uragura kieya angigutamukira kwire ndukambiriria koguo gwika atia ngoni urenda gwaka nyumba nene ri ambiriria na kugura ihiga rimwe no ri urigoka riu ihiga riu ringiaga nyumba iyo ndingirika koguo gwika atia ambiriria na ikinya rimwe na Ngai ni ekurathima wira wa moko maku giaga na ngoro theru ya rugendo rwaku ati ukumenyage maundu mothe ni magutugiria Ngai. Good morning. Statistics ikionania andu no magiriro guthi na mbere na gwikira mask na gwithamba moko ona muno kwanga gukuhaniriria kana guthie kimumu-ini kia andu kana muingi-ini gukuhaniriria na ni undu wa gukorwo utekuingira thiini wa gwati wa kugumirwo ni murimu wa COVID-19 guku na kuo thuthurio kionania ati kwina utheri tondu kuri ndawa imwe ikoretwe gikurikana ati ni marigitari na thuthuria ati ina uhoti munene muno wa gukorwo ikinyihanyihia murimu ucio mororo ma murimu wa COVID-19 rugano ruria rwikiritwo page 8 rwa gatheti ya The People Daily na ni rugano ruria gukorwo ngiguthomera ati ndawa imwe irio guku bururi-ini itagwo dexamethasone ati ni ndawa iria ina kunderia maruru ma murimu wa COVID-19 ona mundu uri urakorwo hatikaini muno ati andu aria makoretwo maregetwo nginya ni ventilators kana nyamu iyo ya kihihia magakorwo me hatikaini nene muno ni ndwakiona ni rekirirwo ni director na nyambe ndamburi andu aria turutithanagia nao wira makoragwo me chonjo sana kwina director etagwo ka black na by the way uthie karore ka black yakoragwo thiini wa kindu gitagwo Instagram na ni akoragwo kihura mbica njega muno na ni director witu etagwo ka black na ni akunjira page yake itagwo atia na ni waigua ndagweta rugano ru na arurehio riu twina mundu wetagwo J na andu ingi tukoragwo tukirutithania nao wira riu ri itana kwira cia ka black ri na ngwire kuri ugukorwo kimuona rurenda-ini ri ndukireke ngwire uhoro wa dexamethasone ndawa iria ikoretwo igikurikana muno ni ma scientist ni undu wa gukorwo ikinyihanyihia moruru ma murimu wa COVID-19 ati ona andu aria me hatikaini maheo ndawa iyo no riu thina ni atiriri yahota kwambatirio thogora riu ningi riu yanirirwo andu makambatiria thogora riu ni njui chemist cikaritio chemist cikaritio ciambatirie thogora dexamethasone ndawa iria irakorwo ikinyihanyihia moruru ma murimu wa COVID-19 kuringana na thuthuria uria wikitwo na tungikorwo na rigitari na hihi umuthi no tukorwo tugietherwo ndagitari ni mundu gwitwo J wa able producer na nigetha tukorwo tukiaraniria nake na njira ya thimu na nigetha twire dexamethasone irahutithika atia na ihuthikaga gwika atia na hihi yumaga mbeca cigana ya ningi gukiambatira
ya thogora ningĩ tondu nĩ yanĩrĩrwo tondu ningĩ rĩu andũ a gũkũ gwitũ makoragwo makĩrĩ ahũri a biacara. Good morning, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũkwĩra maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa ndawa ĩyo o ngĩthiaga na mbere na gũkwĩra kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kuona mbica iria smooth sana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkwĩra ũhoro wa black photography. No mbere ndaya tũthiĩ thĩinĩ wa statistics, tũthiĩ thĩinĩ wa statistics, na ndĩrakwĩra nĩ ndona ũthiĩ wethe black photography Facebook na Instagram black photography, na nĩgetha ũtige kũhũrwo mbica ikoragwo ihana ũguo, mbica ihana ũguo na anake gũkũ mena wĩra mwega black photography. No mbere ndaya tũkĩingĩra twambe tũthiĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gũthiĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na ũkĩona namba-inĩ icio ngakũririkania atĩ Senate mũthenya wa ira nĩ ĩronekana te kũhonokia mũndũ ũgwĩtwo Governor Mũhagũre kũrĩa Kĩrĩnyaga, na gũgakĩrĩkana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ nĩ maragĩkorirwo magĩetha kamĩtĩ ĩrĩa gũikara thĩ andũ 11 arĩa megũikara thĩ indo maũndũ ngũkorwo ngĩkũnengereria ĩmwe kwa ĩmwe. No mbere ndaya reke tũrore marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtũiga thĩinĩ wa ũgwati wa gũkundererwo nĩ mũtũrĩre ona gũkorwo na ũgwati wa gĩkuũ nĩ COVID-19. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kuona atĩ mũthenya wa ira in 24 hours time kũrĩ andũ maragĩkorirwo magĩtest positive, na nĩ andũ 133 na ũgakiona gĩthimi kĩa andũ arĩa maroirwo kana namba ya andũ arĩa marakorirwo magĩthimwo nĩ andũ 3,255 3,255 samples, na out of which kana thĩinĩ wa namba ĩyo andũ 133 nĩ maronekanire mena mũrimũ wa COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere na kuona atĩ ndawa ĩyo ndagĩkwĩra itarahota kũmĩtamũkana no ngũmĩthoma rĩngĩ atĩ nĩ irathiĩ na mbere na kuonania gũkunderia kana kũnyihanyihia marũrũ ma COVID-19 mwathani arogocwo. Na tũgĩthiĩ na mbere ũguo nĩguo tweet kana rũrenda rwa Twitter rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũrathiĩ na mbere na gũkorwo rũgĩtwĩra maũndũ macio. Na ũgĩona namba ya andũ arĩa mathimĩtwo so far thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 121,956 121,956 andũ arĩa makoretwo magĩthimĩtwo na andũ arĩa magĩthimĩtwo thĩinĩ wa bũrũri, tũkĩona atĩ andũ 3,860 nĩ arĩa makĩrĩ na mũrimũ wa COVID-19 out of 121,000 3,860 nĩ andũ arĩa makĩrĩ na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrwo ndawa nĩ ĩmwe no gwĩthamba moko na gũkorwo gĩkĩra karembeko, na mũno tũkĩra athuri mworagianĩrĩ mũtiĩkĩre mask na mwĩthambe moko, mũtitige gũkuhanĩrĩria mana nĩgetha mũkorwo mũkĩiga thĩinĩ mũkĩebutia ũgwati-inĩ wa gũkorwo mũkĩgwatio mũrimũ ũcio. All positive cases kana cases ciothe iria ikoragwo cironekanire ciĩna andũ me positive nĩ a Kenya, gũtirĩ mũgeni, othe nĩ a Kenya, na 88 ya andũ acio 133 mararĩ athuri. Athuri mworagianĩrĩ rĩu mũtiĩkĩre mask na mwĩthambe moko athuri mwĩkĩre mask na mwĩthambe moko na mũtige kũmenya kuo ũndũ ũyũ tarĩ ũndũ wa itherũ. 88 harĩ 133 mararĩ athuri, 45 mararĩ atumia. Mwana ũrĩa ũrarĩ mũnini mũno ararĩ na mĩaka 13 na mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ mũno ararĩ na mĩaka 90. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrwo atĩ andũ arĩa makĩrĩ na mĩrimũ ĩngĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthema mũno gũkorwo makĩiga ũgwati-inĩ wa kũgwatio kĩng'ũki kana virus ya COVID-19. Tũkĩgayania kesi icio na ngakũririkania tũkoragwo tũkĩgaya kesi icio 133, 86 mararĩ kuma Nairobi, na Nairobi rĩ ĩgakĩgayanio. Yagayanio rĩ 86 rĩ andũ 13 maraumĩte Westlands, andũ 10 maraumĩte Embakasi South, andũ 9 nĩ a Makadara, andũ 8 nĩ
ya Lang'ata, Embakasi East na Roysambu ni 5, Starehe ni andũ 4, Rwaka, Embakasi Central, Dagoretti North marari na andũ 3. Uguo ni kuga atia andũ 3 Rwaka, andũ 3 Embakasi, andũ 3 Embakasi Central niguo ndirauga, andũ 3 Dagoretti North na kuu kungi Embakasi North, Embakasi West, Kasarani na Dagoretti South na Kibira kurari na mundu umwe. Ni kesi uria iragayanitwo na ni urakiona haha iguru hihi no atucokerie wone kesi iria ari nyingi ni kuma mwena wa Westlands kurari na kesi 13 cases in Westlands. Oguo ni kuonania hakiri na ugwati na kuri undu kurathie na mbere kuku Westlands. What happened? Niki giathire na mbere kaya andu macokire gukorwo makinyitana ringi kana mani atia kuragithie na mbere na andu acio 13 ri makoretwo magithie kunako na nikio rakiona na beno kana rurenda ruru rwa gutheremia virus ino rugithie na ihenya ta mwaki wa githaka ni undu wa gukorwo hihi andu ni marakorwo manyitanite aigi muno. Andu 40 in 24 hours ni makoretwo marekereirio kuma thibitari ngurani na undu uria uthiete na mbere na gukorwo kiongerera namba ya andu aria mahonete mwathani arogocwo ari 1326 1326 andu ni mahonete na makarekererio kuinuka Ngai arogocwo. Undu wa kieha ni atiriri mundu umwe ni arakorirwo akihuruka ni undu wa murimu ucio na undu uria urathiire na mbere na gukorwo ukiongerera ikuũ icio na andu 105 andu aria mahurukite kumana na maruru ma murimu wa COVID-19. 105 undu uria urongereirwo ni mundu umwe tondu marari 104 in 24 hours ucio aragikua aroma makwega kuraga. No turathie na mbere na kurora updates cia COVID-19 kuma Ministry ya ugima wa mwiri na tugithie kurora namba yothe yonganiririo hamwe ni ati andu aria othe marwarite murimu ucio kana andu aria mathimitwo magatest positive na makaingira mafuku-ini ma andu aria marwarite ni andu 3860 so far ni marwarite murimu wa COVID-19 guku bururi-ini. Andu aria mahonete kuma riria marwarire na makaingira mafuku-ini ma andu aria mahonokete na makahona Ngai arogocwo ni andu 1328. Andu aria mahurukite tondu Ngai ndarutagwo mahitia na wendi wake ugekika ni andu 1005. Andu 101 ria 5 105 andu ni makuite makiongererwo ni umwe uri urakuire muthenya mwaira maroma makwega kuraga nake Ngai arotugitira kumana na murimu ucio wa COVID-19 no ni augaga no nginya wigitire na kwikurumirira mawatho maria mekiritwo. 3860 marwarite 1328 makahona 105 makahuruka maroma manaimere matuini nake Ngai atugitire nacio family cia andu acio maroigua marogia na thayo na mathie na mbere na gukorwo makiumiririo ni Ngai na Roho Mutheru. Tugithie na mbere tugagikirora tugithie na mbere na rurenda ruru rwa Ministry ya ugima wa mwiri tukirore muthenya wa ira ndakorwo ngikwira uhoro wa Nairobi na namba cia Nairobi uria cikarite no tugithie na mbere ngakwira Mombatha thiini wa kesi icio kurari na andu 27 aria maraumite kuria mwena wa Mvita, andu 27 maraumite mwena wa Mvita, 16 maraumite Kisauni, 6 maraumite Nyali, 3 Changamwe na mundu mwara kiuma kuria Jomvu. Mombatha 27 cases kuma Mvita, 16 Kisauni, 6 Nyali, 3 Changamwe na Jomvu na mmoja Changamwe na Jomvu kurari nomu umwe. Nyali kurari na andu 3, Kisauni andu 6 na 16 kuma Mvita. Niguo murimu ucio uragikorirwo githerema kuria mwena wa county ya Joho ya Mombatha. Tuthiete ona mbere ngakuririkania no thie na mbere na kunyitanira na ithuĩ kuhitukira thiini wa nenda citu Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya. Ngakorwo ngikwira ni ngukorwo nginyitanira nawe imwe kwa imwe, ni ngukorwo nginyitanira nawe imwe kwa imwe na nigetha ngorwo ngithoma maundu maria urathie na mbere na gutwandikira. Na tugithie Kiambu ino haha na Kiambu ni maraumire Kiamba. Andu aria maragikorwo 3 marakionekire kuma Kiambu maraumite mwena wa Kiamba. Andu aria maronekire mena murimu ucio 3 maraumite Kiamba.
Kafete Juja Gikuyu na Kiambu town ni waigwa mundu mwomwe ni kuronekire kesi ya mundu mwomwe kuma Kafete kuma Juja kuma Gikuyu na kuma Kiambu town ni kurani na mundu umwe na kuria Kilifi kurari na andu eri na o mundu umwe kuma Karoleni Kilifi North ni andu aria maragikorirwo makioneka ni rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri tugithii na mbere na gukutariria uria na mbere atheremire tukutaragiria niki nigetha uthii na mbere na kwimenyerera gwikira karembeko na gwithamba moko na nigetha ukinyite ta mundu cio ngi utige kuona ati mundu cio ngi muturana nake ti murwaru wakuwa mundu cio ngi te murwaru ni ugukorwo ukigitira muno makiri muno tugakirwo na tukirwo twihuge ni undu wa gukorwo tugithie kana tukiuna mawatho maria mekiritwo na muno ni gukira mihaka ugagikorwo kiinuka na kuria icagi-ini na wandu aria me mucii makerwo mukiona mukora ametoroka mrudisheni sababu amewaletea kifo na ugonjwa warudishwe huku. Kajiado kurari na kesi igiri na kesi imwe kuma Kajiado East na Kajiado West. Migori kurari na kesi igiri na kesi imwe kuma Kuria West na Kuria East. Machakos kurari na kesi imwe na araumite Kuria Athi River. Murang'a kurari na kesi imwe kuma Kagumo ni Kuria mundu kundu gwitagwo kwa wira Kuria kwa Mwangi wa Iria kaunti ya Murang'a. Uguo niguo mathabu matarie na tugithii na mbere na kurora rurenda tugakiona kuri maundu maragikorirwo magithii na mbere na kuhanika na muno andu a hoteli magithii na mbere na gukenerera tondu marongereirwo by them na nuthu na tugakiona atiriri ni marakorirwo makirwo maundu maria megukorwo menamo ona thengia wate ni mahetwo rutha makerwo no nginya mukorwo na kamucinga karia mundu ararorererio mutwe nigetha angariwe njoto ikona mnagani mumesikia ati mundu wothe uraingira thiini wa hoteli no nginya athimwo urugari na no nginya makorwo na machini iyo ya guthima urugari na nigetha mundu akorwo akimenya urugari wake uhana atia urathimwo urugari ni ungikorwo wina urugari mukiru ndwagireire kuoya ikinya ria guthii thibitari na nigetha urorwo what is the problem no ikorwo homa na no ikorwo malaria no ikorwo iki no ni wega guthima na nigetha wona mundu ucio ena temperature ria tagirire agatwarwo handu angirorwo niki kirathii na mbere thiini wa mwiri wake nigetha twitheme maundu maya ma kugwatania murimu uyu wa COVID-19 na o hoteli ni irakorirwo ikirwo no nginya hau kiingiriro kia hoteli hakorwo na hand washing station kana haigwo handu andu marithamba na makaheo ka thabuni na mai na ndirona kuria kungi kwina sanitizer sanitizer andu aria mena thina wa thenya matiugaga sanitizer maugaga satanizer no nginya mundu aheo satanizer na mai na angikorwo gutirira satanizer kana sanitizer no nginya mundu aheo mai na thabuni that is the basic ati ucio ni undu uria wagiria gukorwo utakwaga thabuni na mai tondu no mukiege sanitizer no nginya muhe customer thabuni na mai methambe na ni flowing water tikirai tikuigirira andu mai ma basin hau magatofokia moko ni mai maraitika na nigetha makorwo magithema maruru macio kuingiria kana kuruta kuu kwanyu na o hau ona sanitizer no igikiritwo hau no nginya cigwo handu na nigetha gutigirira andu ni magikorwo magithema maruru mau na icio ni mawatho maria mekiritwo ni ministry ya ugima wa mwiri hari andu othe marendia irio kana mahoteli undu ungi number 4 mundu uraingira thiini wa hoteli no nginya akorwo ekirite mask ati mundu wothe kana customer yothe eraingira either okamucemanio kana oka gucemania kana oka kunyua cai no muno andu maroka nigetha bakorwo magitungana andu ni mamisanite muno no ningenete gukorwo ati hoteli iria ciothe nyingirite nie mucii munene wa Nairobi ni ndirakora metha iraihaniriirie andu matiraikara makuhaniriirie ati no nginya mundu wothe uraingira akorwo na mask anybody no nginya akorwo na mask andu ari othe marakiheana cai kuwa airitu acio magikoragwo makiriga mekirite nguo njega na anake makorwo othe nao mekirite mask mekirite karembeko nigetha gutigirira ati matirakororera kedige kuga uguo haya gutigirira ati mesawa ona mesave riria megukorwo makiheana irio icio na nitwakiuga ati no nginya ite ikorwo cigitwo far apart ati
thĩinĩ wa hoteli hiyo metha na ite itigakuhanĩrĩrie na nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ hakuna watu wanakaribiana na hawawekani katika ile shida ya kuambukizana ugonjwa wa corona naiguire marauga etagwo do mask. All restaurant workers must be tested. Ati ni kurerirwo andu othe mararuta wira wa hoteli no nginya makorwo magathimwo na nigetha gutigirira hawana virusi vya corona na wavae barakoa. Iyo niyo nguriganirwo no nginya mekire mask kana barakoa. Na tugethi na mbere Ministry of Gima Mwiri no turathi turikireirie irauga atiriri angikorwo mundu ni akorwo agithimwo na mundu wa hoteli mundu uyu rutaga wira ni akorwo agithimwo ndegũbatara gutinda githimwo ringi no akorirwo ni gukorwo agikiruka mawatho maria maigitwo kana konania dalili cia gukorwo na murimu ucio umesikia ni kurari na thina andu a hoteli makinegera ati ni maratinda magithimithio andu acio na nuramenya githimi kiu no kiragika ati riu magakirwo ati mundu athimwo ri ndagubatara gutinda agithimwo no nginya akorwo unless kana no akorirwo ni aruga mawatho kana ni akiruka mawatho maria magugikorwo makigitwo maria maigitwo megie gwithema na kwiiga no theru uria wagirire wa gutigirira nduneiga gwatini wa kugwatwo ni king'u na muno agionania dalili akiendelea kusinizi ashikwe mara moja apelekwe hospitalini. Ogwo niguo ministry rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri iragithie na mbere na kuga o tugithie na mbere na gukwira no nyitanira na ithuĩ kwitukira Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter. Nyitanira na ni Wangeci wa Kariuki, nyitanira na ni Wangeci wa Kariuki kuhitukira rurenda rwakwa rwa Facebook Wangeci wa Kariuki, Instagram ndetaga Wangeci the brand na YouTube Wangeci wa Kariuki na nigetha tuthie na mbere na kunyitanira nawe. Ngakuririkania atiriri maundu maya mothe ndirakwira atiri turarikanire atiriri everybody kana mundu wothe mushabiki wa Kameme TV ri ariagiwaga on a point of knowledge kana wina umenyo ati tuka haha na mugeni ri ni ugukorwo na umenyo wa maria mothe turaika atia turauga ni tondu wa riri tugeragira ngatheti ya The People Daily tugathoma maundu maria mandikitwo keshoka ngakuhe rutha rwa kuga woni waku no muno ri no nginya uthikiririe mugeni uria augire na umenye rugano rurathiete atia na sometimes ona ndukoragwo ukimenya rugano rurathiete atia nikio ndirakwira atiriri na mugani no kena auge undu uri arenda gukorwo akienda wigue kogwo nigetha gukorwo wina facts nigetha gukorwo wina buthi moko-ini ri ndirenda uthie thimu-ini yaku maundu muhuthu ngatheti ya The People Daily gukinyagire hau uri thimu-ini yaku na ndurabatara application ndurabatara kindu gitagwo registration ndurabatara data urabatara gwika atia thie thiini wa thimu yaku o dial *550*4# no anyita nimeenda haraka ama nirudie kidogo haya ndenda wiki atiriri thie thiini wa thimu yaku hau uhihinye star ohana ndari thimu urahura uhihinye star 550*4# star 550*4# arafu tumena nigetha wamukagire ngatheti yaku ya The People Daily thita cio tuku ikigamba kiririri ukoragwo wina muthenya uria andu meyarire ndiracokire kumenya no nginya ukoragwo wiyitikitie nigetha andu megayagira itu kana andu makegaira utonga na maundu megie biashara ni kwitikia we turaga na heho hau no ndungitikia utari na facts kogwo facts urirehagirwo ni People Daily star 550*4# arafu ugatuma na nigetha wamukagire gatheti ino kiririri thita bururi ukeyara tenda ikaneanwo advertisement igekwo kuria kwina offer gukathondekwo kogwo ri humbu uri ukiraga thimu yaku ndaiguire andu amwe mathia nginya thimu-ini matari marahoyo na mundu utari aramenya ka maguru maku ni marathie wokira ri handu wa guthiaga kuu gutinda ukiona ati andu uria marumanire nenda-ini ri hihinya People Daily ni kariukaga haha iguru gaguka haha iguru kayandikaga People Daily kana one thimu yako keandikaga People Daily haha kogwo ri hinyaga ogwo ukona bururi uria wiyarire si ndio ureka atia star 550*4# utume na nigetha wamukagire rurenda rwaku rwa The People Daily thina mbere na kunyitanira na ithuĩ muthi ni gukorwo ngithoma
Domereri kadha wa kadha kwe mashabiki ado Gotonga family demona haha na ndothe ari kiratha die hands gathie na mbere na kunyitanira nao na ndiramona ni mokerire tene na njoi ni mumisite muno maundu ni megucokereria wega na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukira andu uria kuhana Gotonga family big up gakiona mundu gwitwo gathua Skylink kuria gwitwo all karawa kuchonjo mundu gwitwo wa joki wathire kumawoima mundu gwitwo Diva Kae Bugra wathi na mundu gwitwo Mama David Eunice Githogori Gilbis wa Seattle kama wacha hapo kirima wa thugunui wa trench coat wa Kiro wa Murera wa Monica wa K South kairitu gaku karioho tuiritu twaku turioho wa K South wa Jiro wa Doro no ready computer wa Weru Food wa thitima na cio cirio kuwa wa Ithera mundu gwitwo nani mwingine Matthew Kings wa Gari Joel Gashushu Gasharage Shiruka BK ga Kinangofu Anita Baby Mithamo wa Dudu Esika Supu Sam Kush wa Shosh mundu gwitwo Nyox wa Kefas Naivasha Gwadaro wa kwa Mathore Endi wa Subukia Glarishi Gishiro wa Kahoaini Raini Jeriga Thuri Kumade ya Baba Ben Wairimo wa Digital Life Kimwanya Darwa Amazon Di Chosen Joki wa Saimu Sami wa Healthgate Pasi Alisa Nagege Good morning our people Dirona wa ng'ombe ni ukirire ng'ombe na ni aragurire mask igi nimemuona wa ng'ombe ri ekuria Naikuru ani ndamenya okira tani uguo ni undu wa mask na ona wira ni awendete muno wa ng'ombe kuria Naikuru arenda gutwira maundu uria maikarite kuria Naikuru ati ni kurokire mwena wa Likia Joro miriri mwena wa Baruki ndirironekana bune yake na yaheania utungata thibitari-ini wa Naikuru level 5 hospice kwamukira uteithio wa irio twambiririe na bu wa ng'ombe unakaa daktari kohana atia Karebo kau ni gakuhe saiki muno mtu wangu kende karuti otiga utinda ukihura rethi haha wakariuki good morning na kaunti ya Naikuru twara oro wega ukiruta uria twihokeirwo niguo tukimenyithia muingi uria maundu maikaire na uria motungata kana hihi uria kaunti ya Naikuru irathi na mbere na kwigarira maundu makoretwo mahana atia na uria marathi na mbere na kwigarira tuko tukimenyithia kuria marakunukira na uria maragithi na mbere na kwiruga na kaunti ya Naikuru otogo wake ciakorwo gigutemera mwiroreri wa Kameme Tv ni ati korokire mbu mwena uria warikia guku ni gicigo mbunge kia Njoro na itura riri ria rikia ni kurikana mwiroreri wa Kameme Tv ni twega kuo mukiuta ciumia igiri kana kimia kimo kihituku igo kwari na mucemanio wa thayo thutha wa gukorwo thutha wa mbitika gatagati kana ngahia gatagati ka nduriri iria cikaranagia mwena ucio na ni mbitika iria kana ni ngahia iria ciakoretwo ciumanite na uici wa mahiu na kuria gwakorwo gukirogo muthuri wa miaka 85 na kiroko kia umuthi twamenyithio ati kurokire mbu kana kuria ukiugwo mbu mwena uria warikia thiini na ni tuko tukirumanira na ndeto makeria muno kuma kuri honge cia ugitiri niguo kumenya makeria niki kirathi na mbere na niki gicungiriirie mbukirira ici rucini na hihi mani ate marakorwo magitacukia kana ni makinya mariku marakorwo magitacukia niguo gutigirira ati mwono uyu ni wakoroka na itura rini riakorwo rikiga thayo wa gutura itura ria rikia ndefu na raini yo yothe ya matura macio ma Njoro ya Rugongo ni matura makoretwo makigumirwo ni ngahia cia mahinda kwa mahinda muingi ugiukanira ni undu wa kaundu kanini wakorwo gakirehe bitika na ndaika ya mwisho gakora kwi mundu wakorwo agite muoyo wake ni ukurikana ta mwana uria wa Narok kiria giakorirwo gikirehe thina tocio ni kindu giakorirwo ni mundu wako mutumia na muriu makiona ithe ni arenda kwendia ng'ombe magithi makimihithia mwena ungi na akeithia akiciria ng'ombe yake ni kuiyo eirwo hau na hau bitika ikianjiriria na gukigia na andu makorirwo magikua kuma na kaundu kanini gagikorwo gakiariririo na andu makorwo magikarania na thayo undu munini tukwihoka no uyu ni gukorwo ukirorwo na njira na ihenya na ni twirigire gukorwo tukiaraniria na mutabariri wa mihango ya thirikari na gitani kia Rift Valley George na Tembea no ri hinde-ini riri ari mucemani-ini wa ugitiri akorwo tukohitu kimenya kuma kuri uria mane na umenyo na guikara na aria makoretwo mahungurite kuria thiini niki kirathie na mbere kana niki kiraria kiria kingi mwena uria warikia amona hingo ya twari mucemani-ini uria wa kuria mwena uria wa thukuru-ini wa Ruthiro kuria ni mwena uria wa Ndefu muingi ni wakorirwo ugiteta muno no giukirira muno maabitha a ugitiri ukiuga ni makoretwo himena
mena uregenyuku wa mikire yo ya maundu kana gutacukia makinya mana inya ria kugea na giko kia wici wa mahiu tuko tukimenya mamwe wa maundu maria makurio mandekithio hingo kana mareketie gukinyanirio report tuko tukiamukira na njira ikinyanirite kuma kuri mutafariri wa mihango ya thirikari ne George Natembea akorwo kiuma mucemanio wa ugitiria kwa gitumenyithio uria maundu marathi na mbere kuria rikia na hihi uria maundu megukorwo maikarite hindi riu na tuko tugikurehera report imwe komwe ona twarikia kumiamukira no kira tukuhewa ni ati andu muno uria mathie na mbere na guikarania na thayu utire mundu utarakorwo gibatara uri ungi o hindo riothe o mundu no wabata o handu aria hothe andu makorwo magikarania na thayu iguru ria macio mbere ya macio ni ati muthenya wa ira murori wa Kameme TV turakoretwo kumenyithia ati kuri na miriri irakoretwo yakorirwo yathererio ni mai ruini rwa miriri shwa kuria ni Baruku gicigo mbunge kia Girigiri na miri yo kuma muthe wa kiumia ndiri ironekana onokorwo athambiri no marathio na mbere na gwethana na miri yo tuko tukiguthuka itha-ini ringi mwona ucio tuko tukinyitanira na muingi wa matura macio makwa magitumenyithia makaya maona matisa mayo oro ndomo tuko tukinyitanira na aria makirugamiriire mihango ya wethi wa miri yo kimenya hari mihango ya kinyite amu hari undu wa bata gukorwo magitaga undu gitangikirwo na ihenya niguo na aria makirwo ni andu makwa makimahurukio onokorwo kuri na ikaya mwona uyu kana kuri na ikaya thiini wa kaunti ya Naikuru kuitukira ni undu wa ruhonge rwa gutangikira mitino kana gutangikira maundu maria mahima angikoma makiumira mahinahi wakorwo ndutikoretwo rukihanyuka na ihenya kuona thengi ya andu acio gukorwo magithererio ni mai muthe wa kiumia muthenya wa ira uri muthenya wa muthe wa keri niguo magakorwo magikinya ruini ruria gukorwo makianjia gwethana na miri ino hihi horo ucio gukorwo makihiuka na ihenya tuko tukinyitana na muingi wa itura naguo gitumenyithia makaya mao ni mariku na iguru ria macio mothe megemaina na kinguki gia COVID-19 arwaru no aria nana marathi na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari cia Naikuru na ukumenyithia makirina ati kwina aria makoretwo makiheana motungata kuri arwaru a mirimu ingi thiini wa thibitari ya Naikuru na makiria muno ruhonge rwa hospice ruhonge rukoragwo kaingi muno rukiheana motungata gwa kinya ni mirimu ya cancer na aria makorwo makirehe andu arwaru aria mai na murimu uyu wa cancer gukorwo makimatungatira hihi na njira ya kumahe hinya na kumomiriria na kumatithia aria magikorwo hihi magikara magitiria maroro ma murimu uyu na muthenya wa ira kuhitukira gavana wa Naikuru mundu gwitwari Kinyanjui andu aria makoretwo makiheana motungata macio thibitari-ini cio mwena wa hospice makorirwo makiamukira magithukirwo kiondo kia irio makorwo onao magitiria maroro ma kinguki kia COVID-19 thibitari kana ni ruhonge rukorwo rukiheana motungata ma bata muno na muthenya umwe hihi kiumia-ini giki gikorwo tukinyitanira nao tukorwo tukimenya hihi tugitagukorwo makiria maria makorwo magithia na mbere na aria makorwo magitamania motungata maya no makiria muno ni ati muthenya ira ni makorirwo makinduka maria andu akenu makohi makorwo magitiria ota mieri ingi iri baria makorwo mari na kindu gia kuria kuona gutire mundu tahutitio ni kinguki giki na gutire handu gitathingirite macio ni mo turarumanira namo kuma kaunti-ini ya Naikuru tukorwo tukiguthuka mwena uria wa Baruku gicigo mbunge kia Girigiri tukorwo tukinyitanira na ikaria mwena ucio oro ndomo tukorwo tugieterera riboti ya mundu gwitu George Natembea iguru ringi mwena uria warikia kiria kiraria kiria kingi na hihi mihango yo maundu macio maikarite atia ni tukorwo tukumenyithia riboti ici imwe kwa imwe no ihinda-ini riri reke ngorwo ngicokia mwaro kuri mundu gwitwo Wangeci wa Kariuki ndukahurere thi ringi ritwa riakwa njitagwo wa Ng'ombe wa Maina kuria Wangeci. Thank you bro, uko sawa. Ona gafurana we chonjo we sawa mtu wangu. Na niorutaga wera mwega mwena wa Naikuru. Thank you. Ona karebeko we chonjo kabisa. Thank you wa Ng'ombe. Giana muthenya mwega mwana witu no randi mwone jo ni tukuona na masaa zingine. Tugithii na mbere ucio ni wa Ng'ombe kuma kuria kaunti ya Naikuru. Na ndagwiraga uhoro wa andiki a mohoro koragwo wi munene. Koragwo wi munene muno reke ngwire wikoraga kundu rimwe ni urarira rimwe ni uratheka rimwe ni uhurirwo koguo mangikorwo mangiaga guikara na psych no makorwo marikiri andu mena gathina no Ngai ni agituteithagiriria ni ikereka ringi ya gukorwo tukiingira thiini wa ngatheti na nigetha tuhiuke na nigetha tumenye maundu maria maigirirwo kana mandikitwo thiini wa ngatheti cito na tukwambiriria na ngatheti ya The People Daily. The People Daily ngwirire uramiamukira thiini wa thimu yaku na uramiamukira hatari application hatari registration na hatari data urimie mukagira o muthenya thaa thita cio tuko yaga bakiriri kana thaa ithano ririe kurika ukanengererio kamenya then the following day mfururi we yarire atia the following day fururi we yarire atia itoka cikaire atia budget ye ikaire atia niku kwina mieke kwina nginya maundu page ya keri ya The People Daily koragwo ya mathekania kwi mundu wendete gutheka tani koguo gwika *550* 4 hash *550 *4 hash na nigetha umia mukagire o hau thimu-ini yaku na twambiririe na The People Daily uhoro uria wikirirwo thiini wa ngatheti ya The People Daily kama unavyoona iko nyuma yangu si ndio hii unaiona maugite atiriri twambambatirio iguru o hau mbere ri handikitwo atiriri wa iguru
ni akoretwo akihotana round 1 Waiguru ni ahotanite round 1 ni akoretwo akihotana thutha wa muthenya wa ira uria kurari na mwaki kuria na andu maragikorwo kana bunge na senators maragikorwo makirehana mwaki hapa no mwisho na banene 45 out of 15 maragetikirania ati ni eguikara thiini wa kamite ya andu 15 nigetha thuthurio maundu maria arerikana aya gukorwo ni ekite ni undu uria ugukorwo ukirehera maundu maingi no ugakiririkana mundu gwitwo undu uria urakioneka to raigiririo siasa muno mundu gwitwo Senator Murkomen ni urakionira muthenya wa ira arehete thina undu uria uthiete na mbere na gwikira nganja muthenya uria mundu gwitwo Waititu ahaguragwo ni akorirwo athaithanite muno in fact at some point kana Murkomen ari hakwi kurira akiuga Waititu ahonokio no muthenya wa ira araugaga ni ashurio no nduria maragitikanirie ta senators ati ni meguikara giikaro kiria kiracagurirwo andu 10 committee ya andu 15 andu 10 andu amemba 11 ria meguikara thi na nigetha makorwo magithuthuria maundu maria Waiguru kana governor Waiguru arakirikana gukorwo kite ni rugano ruria rwikiriirwo page namba 4 na rugakionania maundu maria tugukorwo tukirora ni maundu mariku tugukorwo tukirora ni atiriri kurari na ugayukanu andu aria me undu uria uronekirire to raingiririo teti tondu andu aria marakire mwena uria wa side kana mwena wa Tanga nio marakionekanaga gukorwo magipush nigetha Waiguru akorwo akirekererio nao andu aria marakire mwena uyu ungi andu aria mwena mwaho wa ODM na andu aingi kuma kiama kia Jubilee makioneka na kumuhonokia mundu gwitwo Waiguru na no gugakirikana uthuthuria no uguthii na mbere na kwambikwo ati angikorwo ni aya ni ekuhonoka uthuthuria no uguthii na mbere na kwambikwo na nigetha andu akirinya nao makorwo makimenya mbeca icio niguo ciekirwo uguo marakurakirikana ni ekirwo na MCA magakirwo onao makihorere nigetha gukorwo gugikikana uthuthuria kurigana na ngatheti uria kwandikitwo ni ati uhoro wegie Waiguru ni uracoceirwo muno undu uria uronekana nginya tondu wa maundu maya ni undu wa maundu kiumbe na nikio turakiona maundu maya maga kuhanika nitugwetereire wakiri muthenya wa umuthi ni akorwo agicererwo na ni angiakorwo agituthathaurira maundu maya no tuguthie na mbere na kumarora uria maikarite Bereda ya twambe tuone bunge muthenya wa ira kuria Senate muthenya wa ira uria kurathire bunge ya Senate ni rahitukirie kamiti ya andu 11 guthurima governor wa county ya Kirinyaga ani Mobi Waiguru kurumirira itua ria bunge ya county ya Kirinyaga kumuhagura ta governor wa county iyo ikimukuruhania na ungumania wa kigina kia muingi ona thengia wa uregani munene kuma gikundi kia maseneta amwe aria marendekithagia bunge yothe ya Senate kuheo mweke guthurima governor Waiguru mwandiki wito Moro wa Gunya uraikarite kuria gutigirira ati ni aturehera maundu mothe reke twambe tucotheririe muthenya wa ira maundu ma governor Waiguru ria marathire kuria bunge ya Senate watinda njukaniriro ya kimierio gatagati ka maseneta bunge-ini ya Senate umuthi hindi ya mutaratara wa kwaririria njira iria kuhuthika guthurima governor wa Kirinyaga Anne Waiguru kurumirira kuhagurwo gwake ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga kiumia kihituku na mithingi ya kungumia kigina kia muingi wa kaunti ya Kirinyaga. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Ndugamano ikiyumiria gatagati ka maseneta aria mekunyitaga mbaru kumbwo gwa kamiti ya maseneta 11 guthurima governor Waiguru na aria mekureganaga na mutaratara uyu kaimana na kwendekithia bunge yothe ya Senate gathurima governor Waiguru. Order members. Order. Take your seats. Aria mekunyitaga mbaru kumbwo gwa kamiti makiuga ni kuruta mweke mwega kuhotithia maseneta guthurima mateta mothe magumeire governor Waiguru. Ukiringithanio na bunge yothe iria maugite no yage ihinda riganu guthurima mateta mothe magomeire governor uyu. Only a committee will be able to give the people of Kirinyaga justice. Only a committee will be able to guide us for all future impeachments, so that when we are punishing somebody, let us not be selective but be objective. If we really think that Senate is useless, why do we do those other important functions through committees? I believe that members of the Senate who have been appointed to those committees are people who have merited being in Senate. Kamiti ino na kuri uguo ni kuruhanitio na gukorwo yubitwo na mubango wa kuhonokia governor Waiguru kumana na mutaratara uyu wa kumuhagura. Undu umwe na gukorwo na mweke munene wa kamiti ino kuingirirwo hari gukinyaniria itua riayo ria muthia. Guko amwe mekwendekithagia kuhuthirwo bunge yothe kumuthurima ta uria kwahanikire hindi uria wari governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu.
But if the committee finds there is no incriminating evidence against the governor, that's the end of the matter. Mr. Speaker, and that is why Kirinyaga people are crying out to this House. Mr. Speaker, I am not saying that there will be no justice if the matter goes to the committee. But Mr. Speaker, justice is done. But justice should be seen to be done. Mothe maya kenda kamiti ya maseneta 11 yahetũkio gũthũrima mateta marĩa magomeire gavana wa Igũrũ na gũkindĩra kũhagũrwo gwake kana gũteanĩria mũtaratara ũyũ wa bunge ya county. Nĩtemanie riboti yayo ya mũthia bunge-inĩ ya Senate thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte. We are not seeking vengeance. Ameba kamiti ĩno magũkorwo arĩ Senator Paul Gĩthiomi wa county ya Nyandarua, Cleophas Malala wa Kakamega, Senator wa Gũthukio Beth Mugo, Moses Kajwang wa Homa Bay, Judith Pareno na Beatrice Kwaboka a Gũthukio, Stewart Madzayo wa Kilifi, Anwar Loitiptip wa Lamu na Game. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Itanaba gukwira horo wa rugano ruru nigetha tukorwo tukirora maundu uria makoretwo magithii thiini wa uhagurani wa magavana ukakiririkana mundu uria wacokire thutha wa gukorwo kwari na magavana makoretwo magicukwo na magikorwo makienda kuhagurwo aigi uria wacokire no Mwangi wa Iria na mundu ukoragwo na hihi na mioyo 10 ni Wabora ni ukuririkana ni atindikitwo ni ma MCA akuria kwao muno nitugukorwo tukienda kurora andu aria manacoka na andu aria manahonoka thiini wa gukorwo magikio thiini wa kambeo ya guikio kana gutindikwo na kuhagurwo ni mundu gwitwo Wabora na thengia wa gukorwo atindikitwo muno ni ma MCA na makamuingata na andu makamuingata ni acokire gucagurwo oro ringi na no we governor riu no beredaya nguririkani horo uyu ndirenda wamukagire imwe kwa imwe ndirikwenda gutindaga hagi guthomera manuthu ndirenda people daily gakoragwo kwina rugano mukwa wothe nigetha tukiambiriria ugithikurio kiuria wina facts iria iriho ugwika atia ndurafatara kindu gitagwo registration ndurafatara application ndurafatara data urafatara kuhihinya star ni urahihinya kana ni kundorora star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash ugatumana nigetha ukamukagira tarudi ingienda gukuonia maundu maya mothe by thaa 10 nyuma na mongi ukirogwo handu wa kuingira guthiru renda-ini njingiraga ngakemenya bururi ureyarira wi mwena uriku na nigetha riria ura argue ugakorwo na fact mundu gwitoka wa gitari wa Tumaini kuria gwitu Nyandarua county oragia gatheti ino na ikiheanagwo tuhuri Nyandarua igakinya rina gutire bara riu haha thimu-ini yaku ni star 550 star 4 hash utume na nigetha ukorwo kiamukira uhoro uyu uria wikirirwo gatheti ya The People Daily ugagicoka ugakiruka gatheti karatathi kana bainya no mbere ndaya haha iguru ri gatheti ya The People Daily andu mahoteri mena gikeno at least ni marongereirwo tumathaa twa gukorwo makiruta wira marekereirwo thaa 10:30 no riu ni mekereirwo thaa 1:30 nigetha gutigirira ati ni magikorwo magiruta wira uria kwagirire andu makirwo atiriri ni kwega muno tondu hoteri no andu eri maikarite thi andu matirakenyitana kugeithania kuu wothe hoteli andu maikarite uyu haha no uyu haha mukarikania mugacoka mugathii na mawatho magagithie na mbere na kurumirirwo muno na gukirwo atiriri hoteli yothe iri kirukaga watho no kuhingwo iri hingagwo na gukirwo atiriri no nginya managers othe ya hoteli matigirira maundu mothe ni marumirirwo ministry ogima wa mwiri ni ri thiururukaga kurora kana ma hoteli mararumirira mawatho maria mekireirwo muno makihutha huthirio murigo wa gutindaga magithima andu ao tondu urari costly muno makerwo atiriri andu acio mathimwo na mathimwo rimwe matigagirira ni marumirira mawatho maria mekiritwo maguthera muno moko magwikira karembeko kana maskiriria riothe marathii na mbere na guserve customers na gutigirira angionania dariri ni agirirwo gukorwo akiikara mucii na thie athimwo arorwo kuhana atia na haria entry ya hoteli ri agakirwo no nginya hakorwo na kare kamusinga kufanya turuturu kufanya kama joto uko nayo si ndio ukiangalia na mundu ni agirire gukuonia joto yako iko na munaga nigetha umenye rugari waku manyenici yaku mukimo waku gutindikite atia kana wina rugari kana ni ukwenda rugari kana ni ukwenda kunyihania no ukorwo ningi ni unyiheirwo ni joto unapimwa hoteli no nginya korwo na kanyamu kau ga guthima rugari na igakuonia na nigetha in case kungikorwo na mundu ukirukite ithimi cia rugari ni wagirire gutwarwo handu urorwo niki kirathie na mbere
karatathi ga keri ga The People Daily ne maundu maria magithiete na mbere na gukorwo makioneka kuria kwa maraga JC na kuria makirwo ati Uhuru ni megukorwo kana President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni megukorwo magithie na mbere ni magire gukorwo magikara thi nigetha makorwo magietha kihonia kia maundu maria maragithie na mbere tukiona David Maraga ni athiete na mbere na gukorwo Chief Justice ni agithiete na mbere na gukorwo kiuga ni mawira magwake ni mararugama na nigukiethetwo top lawyers aria marathie na mbere kana maloya kana mawakili maria meiguru ni mathiete na mbere na kuira Uhuru maikare thi makorwo makiaririria utiganu wao na Maraga no nake Maraga ni arathie na mbere na kuga ati namba iria akorirwo agitihitukia President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndahitukitie kiria tutarerwo ni atiriri aregire kuhitukia maritwa mothe kana kuri andu amwe marerwo matiagirire tondu no ugikorwo wagitwarire maritwa eri makionekana mena gathina ukirwa wambe uruti aya tondu riri no magirire gukorwo magitwira atiriri ni othe maregirwo kana ni amwe maregetwo tondu no gikorwo ni ukimenyaga judiciary kana maundu ma mawatho guku ni makoragwo me tainted muno gwiciria a Kenya ni amwe andu aria magirira muno kuma tene ya gukorwo matiri mona haki na koguo guku ma judiciary kana andu aya marakirega kuhitukio ri niki giathire na mbere Uhuru aregire kuhitukia mothe kana amwirire abe aige aria mena ndosari keheri-ini na kiagikirega what is not happening na karatathi kau ni rugano ruria rugikirirwo na ndire guthomagira ruothe nikio ndirakwira uthie thiini wa thimu yaku wamukagire gatheti ya The People Daily hatari na data imagine without data na kuokori ari how the People Daily ni turakiona Deputy President William Ruto ni aragikorwo agithie na mbere na kwaraniria na atongoria a makanitha thiini wa ofisi yake kuria Kareni guku mucii munene wa Nairobi nake ni arathire na mbere na kwira andu a makanitha matongoretio ni Archbishop Anthony Muheria mathie na mbere na kwaraniria uria kanitha cigukorwo ikihingurwo na nigetha gutigirira andu ni mahoya muno kana ni mathie na mbere na gukorwo magithie kanitha kuhoya kana njire nyumba-ini cia ihoero akiaria riria arakorirwo agicemania na andu a East African Pentecostal Church leaders kuma Meru, Tharaka Nithi na Embu na kuria mwena wa Isiolo ni arakorirwo akiuga ati ni athiete na mbere na kunyita mbaru andu aria undu uria urathie na mbere na gukorwo ukiariririo ni thirikari. Deputy President agakiuga ni arakenio ni uria thirikari irathie na mbere na kurora uria kanitha yagirire gukorwo ikihingura na nigetha onao makorwo magithie na mbere na wira wao wa kuhonokia ngoro cia andu na ni athiete na mbere na kuuga ati ni athiete na mbere na kukenerera kanju iria igitwo na ni irathie na mbere na kuona mitaratara iria kuhuthika na nigetha gutigirira ati kanitha ni ciathie na mbere na kuhingura na uhoro uyu ukite thutha wake gukorwo andikite thiini wa Facebook yake ati no kuguthie na mbere na kwaririria maundu macio na megie kuhingura gwa kanitha. Ni ngatheti ya The People Daily ngakwira ndingihota guthomera yothe no hote kumiamukira kuitukira *550*4# na nigetha wone yothe. Karatathi ga kana ga The People Daily ni uhoro uria wa andu aikaria Kirinyaga na ni uhoro uria ugukorwo ukirorwo na njira itiganite muthenya wa ina tukiona andu mundu gwitwo James Orengo nio makigitwo thiini wa gatheti iyo karatathi namba 4 ga The People Daily ni andu aya eri kwina Susan Kihika akiri kuria mwena wa kuria Naikuru nake James Orengo agakiuga atiriri wa Kihika arauga atiriri ati nitho ni kuona ati impunity kana maundu maria matagirire ni makorwo magishinda muthenya wa ira na agithie na mbere na kuga ati ni marakorwo magitheria ati senators ni matheria wa iguru nake Orengo uria ni mundu uwi mafuku na watho muno muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga na ni turaritie na mwaura muthenya wa ira na arakorwo akiuga I can tell you na ni gukwari kuandikira na githungu I can tell you andu aria marakorwo magietha Waiguru matire na evidence na ni arakiuga andu aria marethana na Waiguru ni kuringana na Orengo ati ni ti andu a county assembly ya Kirinyaga ni hena power ngira matindikiriria kuruta
Waiguru ni andu eri makoretwo aria mararirie muthenya wa ira mararutire muhwa wao wa mundu gwito Susan Kihika ni urakimenya ni arahagurirwo na ni aragikorirwo kiuga muthenya wa ira ni thoni ati gukorwo ati andu acio ni magukorwo makihitukia kana magitheria Waiguru nake mundu gwito James Orengo agathii na mbere na gukiuga ati nena evidence ati mundu uria mari andu aria mena uru na Waiguru ni MCAs ti MCAs a Kirinyaga ni shindano mathecetwo maruturure mundu gwito Waiguru muthenya wa ira Senate geikara thi na kurakorwo na haro hiu muno kuria 45 out of 14 ni uraririkana ni maraugite ni meguikara thi nigetha Senate yothe ikare thi ikioria Waititu agikorirwo akigerera no kuringana na vote iria iragikorirwo ge vote mwena wa Senate kana senators magivote kuragikorirwo na 45 yes votes iria iraugire Waiguru aikarirwo athondekirwo committee athuthuririo thiini wa committee andu 14 ni maragivotire no koguo 45 iragikorwo ikioya uhotani muthenya wa ira na committee iragikorwo igithondekwo iria igukorwo ikaritwo thi na nigetha thuthurio na nigetha kumenyeke maundu macio marakirikana Waiguru ni arekire kana ni ekite kana ni mama kana ni mauma oguo ni kuonania dalili ati muno Waiguru ni ahonoka na ni eguthi tugakiringithania Waiguru na magavana aria manahonoka na mwene wa Bora ni ukuririkana ma MCAs ako ni makoretwo mena uru nake muno na thengia ya wa Bora gukorwo ati ni akorirwo na mioyo andu mauga wa Bora ni wa mioyo kenda kuria wa Meru ni akorirwo agicoka na agicagurwo oro ringi koguo kiria tungikorwo tukiuria ni kigithiaga na mbere gatagati ka ma MCA na governors na hihi governors no makorwo magitwira kana nao ma MCAs no matwire atiriri ni kigithiaga na mbere gatagati ka ma MCAs na andu megwitwo a governors tukirona mwena wa Senate naguo ri Senate no ikorwo gitwira guthiaga atia nigetha tukorwo hihi tukikora kuri andu marahonokio na kuri andu mararuturwo muthenya wa ira tugakiona mundu gwitwo Murkomen ni arari undu uri urekirire question marks na hihi ngakiona nenda imwe ikiuga uhoro ucio ni uragikorirwo wikiritwo uteti muingi muno makiria ati mundu gwitwo Murkomen muthenya wa ira ni arakoretwo umwe wa kurwa haro ya kuga ati Waiguru aikarirwo thi ni andu othe makorwo makimuthuthuria na tukiririkana muthenya ucio ngi mundu gwitwo Murkomen ni akoretwo akirira na agitetera Waititu muno akiuga ndagagikorwo hihi akihagurwo kana agikorwo ageikarirwo koguo undu uri uronekanire wina mbica igiri cia uteti no undu uria wa mani atiriri andu akirinyaga mekuona megwikatia mwisho ni undu uria tugukorwo tukiona thutha wa nduku 10 kamiti ino igeikara thi na nigetha irehe uira kana kwaga kwa uira kwa horo ucio wa maundu maria Waiguru acukeirwo gicokereria ni gukorwo ngiguthomera ngathiti ya The Star maundu maria Waiguru acukeirwo na mbeca iria acukeirwo gukorwo hihi ni ciurite kana ni ciungumanitio ndugathie haraya guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurire njitago wa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ni ngwendete nyambe ngude mai tucokererie no ndukariganirwo ndukaneire na ndukanemene na no tugutoga in Jesus name. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world.